Na hĩndĩ ndaikarire ndĩ umoja mĩaka-inĩ yakwa ya mĩaka 19 years ngĩcemania na mwendwa wakwa tũrĩ kanitha-inĩ. Koguo twarĩ kũu twarĩ youth tũrĩ hamwe twathiaga kũhunjia hamwe ona tũtoĩ nĩ tũgatuĩka mũthuri na mũtumia. Rarĩ ithiagwo Kesha ciothe twathiaga hamwe. Koguo mũthuri wakwa akĩanjia kũni promote maũndũ-inĩ. Wow. Akĩanjia kũnyingĩria biacara-inĩ. Na mũthuri wakwa akandwara airport agatigana ndahaica ndege tondũ ona ndarĩ okairitu kana wathiĩ naku. Ndathiaga India, ngathiĩ Dubai, ngathiĩ China, ndirĩ kũndũ itathiĩte kũrĩa gũthiagwo kwa mabiacara. Amen. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta haica haha igũrũ, koguo ngĩambata harĩa arĩ. Gwakwa opposite kũrĩ ngoroba hau ya ngoroba 5. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndia nona ngoroba ĩno ũngĩkenda gwaka nyũmba haha ya ngoroba icio 5 ndukanamake. Ngũigĩire mũthingi mwega mũno. I have laid a very good foundation ya kũigĩra nyũmba ngoroba 5. Koguo ndũkanaigue wĩna thĩna. Ngĩmũria atĩ ũranjĩra ngaigĩrĩra tondũ ngaigĩrĩra we wĩku. Ngĩciria njoe thimũ ndĩmũrie rĩu mũkinyĩte ha. No ngĩthi kuoya thimũ rĩ ngĩcemania na thimũ ng'eni. Hello? Ni my son, second born. Akijira mam, hebu tafuta gari ukuje hapa Jiro. Tumepata accident and daddy is very serious. Oh God. Ndio yule my first born asensire. Akiabata ICU. Okagikora ndono kurira mararira. Na ni ikarite gitini ndikunikite na gikoi. Agioka kijuria mam nini watu wanalia huku. Ngiona ayuka arorete na ICU. Ngimuma thutha. Agithia akiguria mathi oguo. Agithia harĩ ithe. Hui. Akimuria dad. Umekubali kutuacha. Good afternoon, family ya KDG Official gatho cia mwanya na guikarania hamwe na ithuĩ na hindi ciothe twĩkĩra video mugakorwo mugĩtwĩrorera. We don't take that for granted. Ngamucokeria ngatho na ngetikia Ngai nĩamũmenyereire na akamũiga thayũ o nginya ihinda rĩrĩ rĩngĩ acoka gũtũhe. Thengio nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyandĩkĩra message mũkahũrĩra thimũ mũgacoka mũkerorera video citũ na mũgashare. Mwathani oro mũrathima na nĩ thengio nĩ gũsupport na twaugire ĩno nĩ family ĩmwe. Victory ya KDG Official nĩ victory ya ithuothe na nĩ ndiretĩkia atĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ngai aromwĩka wega na atũmĩo na inyuĩ mũsupportagwo na mũkendagwo nĩ andũ arĩa mũtindaga kũrĩa mũrutaga mawĩra manyu. Ngai aromũhe favor nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ tu mwĩkĩte gĩa kũni subscribe na kũnyenda. Na nĩ ndĩrenda kũmũririkania oho ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11 mweri wa August tugakorwo harĩa Mabwak Hotel na tugakorwo tukĩrugũria CBO itũ ya Restoration of the Hurting Hearts ya atumia adigwa na able mothers. Nĩ tondũ wake nĩ tondũ nĩ turenda atumia acio matuĩke empowered na kahinda gatarĩ kũnene atumia acio makorwo makĩrũgamĩrĩra na nĩgetha gũtikanagie na mũtumia ũkũingatĩrwo ciana thukuru, mũtumia ũgũkorwo atĩ ndarĩ na gĩa kũrĩa kana ndarĩ na gĩa kũrĩha nyũmba arĩa matarĩ na nyũmba ciao, na mũtumia ũcio gwakorwo nĩ harĩ handũ ona angĩhota gũkomba mbeca kana oe tũbeca tũnini acoke ahote kucokia na faida itarĩ nene. Na nĩkĩo kĩratũma twĩke ũguo tũgĩe na project itũ na nĩ ndetĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkagĩrĩra. Nĩ ndamũnyita ũgeni nĩ tondũ nĩ tũkorwo na dinner after every 3 months na nĩyo ĩyo tũrecirie tu combine na nĩ ndetĩkia atĩ nĩ gũkagĩrĩra. Thengio nĩ tondũ arĩa mathiĩte na mbere na kũrĩha nĩ nyonete mbeca cianyu na ciĩ safe na mbeca iria irarĩhwo nĩ ciringi 2,000 nĩgetha tũkahota kũrĩa na tũhote gũkorwo na entertainment na ũndũ ũcio nĩ ũgakĩagĩrĩra. Na ngetĩkia Mwathani ekũmũrathima na nĩ ekũmũhe ona inyuĩ mwĩrirĩirie. Nĩ kũrĩ andũ marahũrĩra thimũ menya hurume na ikuru makanjũria magoka atĩa na nĩ ndĩragĩkena nĩ tondũ nĩ ndĩrahota gũkĩmahe direction. Till number itũ ĩ hau kĩanda nĩ gwĩkĩrĩirwo hau koguo no ũhote kũrĩha marĩhi maku na till number ĩyo na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkagĩrĩra. Dress code purple and a touch of white na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgakorwo tũkĩrĩ athaka. Tũgakorwo harĩa Mabwak Hotel
mweri 11 mweri wa kanana. Ngai amurathime na mukihariria na guka na muhoere muthenya ucio tondu ni ndetikia ni ukagirira. Ngakuririkania turugamirirwo kana tu sponsoretwo ni Idyllic Hotel haria mwena wa Kamiti Road o wauma Thika Road o branch ugo Kamiti Road guku ni kwega wakinya haria gate ni ya Jacaranda o branch ugo ni tamita 200 kuma hau gate ni on your right na ungikorwo ni kuri ni mwethaga kiharo gya team building mukorwo handu kwenda kurehe ciana ciaku ci swim ukorwo ni hari handu ukwenda hihi guka you just have fun mena irio thaka muno at a reasonable price na namba yayo ya thimu hau ungenda kumahurira thimu no maranirie nao nigetha hihi book na muke mugie na ihinda riega muno a getaway weekend mena nginya nyumba cia gukoma koguo ungienda guka wina a getaway weekend no uke na ni mari na services njega muno. Idyllic Hotel ni mukawa mwega utekurigrate na nigwitikia no tugitwaranite wega gakunyita ugeni tukiambiriria video ino oginya hindi ria turimirikia na ni ndetikia ati mwathani ni guturathima na ni twaugire atumia andigwa mamenyagirirwo. That is my ministry and that is my passion, kuona mutumia o wothe wandigwa kana mutumia o wothe able mam akihota kwirugamirira na akihota kuthondeka kana kumenyera ciana ciake akihota kwigira na kindu na muthenya wo mothe we have one powerful woman of God mutumia uyu akoretwo mutumia wa ndigwa for quite some time na nigukiri challenges iria akoretwo nacio mutumia uyu atigirwo at her prime age koguo ni kuri ruo rukaga hindi ria watigwo at your prime age ni ciarite ciana cie thukuru ni hindi irabatara gukorwo na baba wao na tragedy struck na ni akihotete gukorwo akiyumiriria despite maruo macio despite gukorwo ati ni atigitwo no akoretwo ehokete Ngai na mwathani akoretwo akimuteithia na ni kwenda tuigue rugano rwake muthenya wa umuthi nigetha wewe hau ukoretwo withi muno kana ukona ta gutari thereruka ngwire ati no kurikia ona watigwo wina ruo ruingi muno Ngai ni ahonagia ruo tondu niwe muthuri wa atumia andigwa na ni atwendete na ni egutumenyerera. Koguo ni ngukunyita ugeni tuambiririe video ino nginya hindi ria turimirikia na ndiretikia ati ni ukurathimo. Nyambura Yo sasa poa kwana ate ndina thayo tondu Jesu ni mwega ni aroneka njikite wega koretwo ari murata wakwa hakuhi. Amen. Despite riu ri guku gwitagwo gwa KTG official na ni njui tondu nduri woka guku wi murata wakwa no nduri woka guku. It's true. Ndukigeithia andu aya ai umere witagwo ati ai no uria kuria umite warikio guo ri tuthi na mbere no mere ma subscribe YouTube channel yako. Amen. Yes. Ndamugeithia muno eroreri KTG official ndamugeithia na ngethi cia wendo wa mwathani ndimwire ndimwega ni undu Jesu ni anjikite wega. Amaritwa njitagwo Lucy Nyambura wa Maina ni nyenda Jesu ni undu wa kunjiguira tha koretwo ari murata wakwa wa hakuhi koretwo ari muteithia wakwa mahinda maria kuri wega na kuri uru akoretwo ari mwihoko wakwa na mwigitio wakwa na ni tondu ni anjirire wega ati ndakandiga na ndakandiganiria na ni agutura ari uteithio wakwa koguo ni ndimuonete ari Ngai mwega ari Ngai mutugi ari Ngai muigua tha. Njukite muthenya wa umuthi nigetha njarie maundu maingi kana heane rugano rwakwa kana heane kana nyumiririe mundu uri hau ari mutumia wa ndigwa ta nie ndimwire ni kuri hinya na ni kuri hotani wetikira guthie mbere ya kaburi. Amen. Na njuge Ngai uria ututuragia atwiraga we ni hinya witu we ni mwihoko witu if only ni tukuiga mwihoko witu hari mwathani. Twaiga mwihoko witu kuri mwathani ndukurio ni memenyi. Gutira makania maundu maria maturagerera kana maruo maria manakorwo muturire-ini no tutikira kuiga mwihoko witu kuri Ngai maundu maitu no magutwagirira toria Ngai angiona niguo kwagirire. Ni gwenda kwaria uhoro munini tu wa rugano rwakwa njuge njarirwo Nyandarua itura ritagwo Mahianyu thiini wa Ndaragwa division
Nĩngenetio nĩ Ngai ona kuma mahinda macio ma gũciarwo na kũrerwo ona gũthoma. Ndiathomire mũno nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ. Ndaikaraga ngĩthomaga ngĩinũkaga ngĩnganĩra mwaka mũgima mũciĩ. Ya ndakoretwo ndĩ mũtũrĩre wa kũrwara. Nĩndathĩnagio mũno, but it started day standard 5. Ngĩrwara mũrimũ wa gĩthũkũ ũrĩa ũtamenyekire. Na ngĩanjia gũtiritwo mũrimũ wa malaria. Oh my God. Na ũgĩkorwo ũrĩ mũrimũ mũru mũno thĩinĩ wakwa, na ũkĩndehera majiraha maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Even as we speak, thĩinĩ wa gĩthũri gĩakwa nĩ kũrĩ o tũmathĩna twatigirwo kuo. Oh God. But I thank God tondũ nĩ akorirwo arĩ mwega. Na ngĩkĩrerwo mũtũrĩre ũcio ndarerirwo. Na ngĩgĩkinya ona gũthiĩ class 8. Na ngĩkinya nginya form 2. No ndakinya form 2 ngĩremwo nĩ ũndũ wa kũrwara. Koguo ndathomaga ngĩinũkaga, ngathoma ngĩinũkaga, na ngĩkinya handũ ngĩra my parents nĩ ndaigua nĩ ndaremwo nĩ ũndũ wa health yakwa. Na gĩthũkũ gĩkĩ ũtwaragĩria gũkũ nĩ kĩa gũthoma kĩa Jehova Ngai. Tondũ Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ rĩtwa na nĩ aheaga mũndũ. No nginya akũhe ruga, no nginya akũhe language ĩrĩa ũrĩaragĩria andũ nayo. Tondũ Ngai witũ ti wa gũkũhinyĩrĩria, Ngai witũ ti wa gũtũma iguage ũrĩ intimidated. No Ngai witũ nĩ akũrĩizaga in his own ways. Nĩ atũmaga ũtuĩke mũndũ. I know. Na mahinda macio nĩ ndaikarire ndĩ o kairĩtu kanini na ngĩgĩkũra. Na mũciari wakwa kana aciari akwa nĩ aciari mendete Ngai, nĩ athuri a kanitha wa ACK. Na tũgĩgĩthiĩ o ũguo mũtũrĩre-inĩ wa kũrerwo. Nĩ tondũ nĩ ndarerirwo wega. Na ngĩrerwo nyendete Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa aciari akwa nĩ mandereire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na makĩndeithia kwenda Ngai even at that small age. Yes. Na ngĩkĩga mwĩhoko wakwa harĩ Mwathani. Na ngĩra Mwathani gũtiramakania harĩa ndakinya. Gũtiramakania mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ mbere yakwa. No nĩ ngũiga mwĩhoko wakwa kũrĩ we nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na nĩ tondũ maandĩko marauga wonaga mũico witũ nyitete kĩambĩrĩria. Nĩ ndarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ Ngai witũ nĩ agũtwarana na niĩ. Ona kũhana ũguo kũhana tondũ ona kwaga gũthoma ti ngoma. Nĩguo hau Ngai witũ na nĩ ndĩrakũhosti ũmũthĩ rĩ. No ndũngĩgĩtinda ũgĩkĩaria mũno. Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ akorirwo arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Na nĩ ndathire ũguo. My dad nĩ aheaga ciugo cia gũtũma njigue ndĩ mũndũ. I thank God for my dad. Tondũ nĩ atĩkĩrie gũkorwo arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Na reke njuge hanini atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire my dad atuĩke hakuhĩ na niĩ nĩ tondũ my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ ahanire nĩ ta hĩngĩcwo nĩ mũtũrĩre o ũrĩa ũhĩngĩcaga mwana, na akĩhana nĩ agĩa na kũgĩa na ciana ta igĩrĩ ũguo mũciĩ. Na ndĩ mũirĩtu wa kerĩ wa my dad nĩ kwarĩ na thĩna mũno mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ kũrĩ saying yaugagwo ya Gĩkũyũ atĩ mũirĩtu wa mbere angĩgĩa mwana magĩaga othe mũciĩ mũgima. And I think my dad ũndũ ũcio ũkĩmũingĩra mũno thĩinĩ wake na akĩndehe hakuhĩ mũno nake. No wĩ mũnini baba wanyu nĩ akũnyitĩrĩra mũno. Hau nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo ũrĩ free na mwana waku. Nĩ wega gũkorwo ũkĩmwĩra dangers ciria cingĩmũkora mũtũrĩre-inĩ wake. Tondũ ũndũ ũcio nĩ watũmire ngakorwo ndĩ mũirĩtu mwega. Ngai agĩtũma pamoja na mzazi wangu akĩndeithia tu kũfocus harĩ Ngai. Tondũ mwĩhoko wakwa ndawĩigire kũrĩ Ngai kuma ndĩ kairĩtu kanini. Na my dad akĩndeithia na atĩrĩrĩ, akĩndwara mũgũnda. Gwitũ tũhandaga matunda ma thakame. Andwara mũgũnda akĩnjĩra, Nyambura haha, ndenda ũndarĩrie mũtĩ wa mũtunda rĩ, tũũreraga atĩa nginya ũgakũra ũgatuĩka wa gũciara matunda nĩgetha tũrĩe. Ngĩkĩmũtarĩria ngĩmwĩra twenjaga irima, tũgekĩra tĩri na thumu, tũgekĩra maĩ, tũkahanda itunda. Itunda rĩu tũkanjia kũrĩhe maĩ nginya rĩgakũra. Na rĩakũra rĩ, rĩkinyaga handũ rĩkanjia kũruta kĩro. Na rĩkaruta matunda tũbegũ tũnini. Na mbegũ icio ikanjia gũkũra irĩ na kara ya green. No matunda maya makũra rĩ, macoka magaturn kara ĩgatuĩka red. Mathio magĩtanaga. O magĩtanaga. Nginya agatuĩka pure red. Wow. Itunda rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩ kũrĩo. Akĩnjĩra one. Nĩwona itunda rĩu gwatarĩria nĩwe. So I want now to see mwana wa kairĩtu na baba wao. Wow. Akĩnjĩra itunda rĩu rĩ, nĩwe. Ngũrerete, ngagũkinya hau ndagũkinyirie na hau rĩ wakinya.
Na riu ha tondu nwaigua nwaremwo kuringana health yaku nwaremwo ni guthoma ri. Ndenda gukwira riu kwi hindi urari itunda riu ria green. Itunda ria green ungirero mari ricamaga atia? Ni iruru. Ni iruru. Sorry. Na rwagatha ruingi. Na ri rwagatha. Iri atuika ria red ri. Very sweet. Wale ria ricamaga atia? Sweet. Rituika rikoro ri very sweet. Uguo niguo hana. Na itunda rira ri mugunda ri maitho ni rigucagiriria maitho. Koguo guti mundu taigua ne kwenda gutua itunda riria aririe ona kuiyo tondu rina cama ona rikiyagwo ni na itingĩia ria green. Na itingĩia ria green riaga riu ithaka tondu ni riraguciriria maitho. True. Uguo niguo hana. Wow. Koguo we ohana itunda riu nderete rigakorwo riria green rigathie rigatuika red rirerirerio ni kila mtu akihituka barabara. Wow. Koguo ndenda gukwira ati Nyambura nigetha ugakinya gukinyanira uria Ngai akenda gugutua ri no nginya wimenye. Ithe ndwaka githomo ni undu wa health yaku no nginya wimenye. Waga kwimenya ni ugukorwo na thina munene muno na muturire waku ni ukugia na rwagatha o ta itunda riri. Tondu uguthie uhenio ni mwanake otuo ni mwanake uria mubuto uria ekagera ri ni nyino mugurire ona gukuruma igwe wina rwagatha agutue. Wow. No ni wetikira kuhenio ni mwanake uria ugienda at age of 15 years watuika ki ithe ndwathukia muturire waku kuma haha nginya rucio wothe. Koguo ndenda gukwira wihoke Ngai na mwihoke muno nigetha Ngai tondu ni mwihokeku Ngai witu ti muri ang'uru auga ni agakuhe Ngai ni akuheaga. Ni ngwenda agakuhe muthuri aguthondekere muturire kuma riu miaka eno 18 nginya kuria Ngai agagutwara ni ndakunengera Ngai. Amen. Nigetha agutongoragie nigetha agutwarage nigetha agagukinyia kuria ugatuika mwiritu mwega Ngai agakuhe muthuri ugaturokenaga niwe muturire-ini waku. Na ngikihoka Ngai kuma hindi yo ndi munini akija ni ngwenda uthome maandiko mari thiini wa Ezekieli 12. Tuthomere Ezekieli 12. Haya, Ezekieli 12 kwanjirie imwe kirikaniro kirauga Mwathani akinjariria akinjira atiri muru wa mundu aturanagia na andu muru wa mundu uturanagia na andu buramatu andu mari na maitho na mationaga na mari na matu na matiguaga ni tondu ni ruriri rwa andu aremi. Muru wa mundu oha mirigo yaku o ta mundu urathama na wambiririe rugendo gutanatuka andu magikuonaga. Reke andu makuone ugithama ume mucii ugithie kundu kungi no gukorwo andu acio ni mekumenya ona mari aremi. Amen. Maandiko makauga my dad akihingurira maandiko maya akija ni ngwenda uthome maandiko maya ma Ezekieli 12 kuma 1 ati uturanagia na andu akiruka kiremu. Ndirenda riu weherere kiruka giki kiremu giki kiri matu na gitiguaga kena maitho na gitionaga ni kiruka kiremu tondu na kieru gitiguaga. Ni ngwenda ume riu we Nyambura uthame kuri muturire waku wa unduire uthame nigetha Jehova twarane nawe rugendo ruru utigane na maundu maria wonaga ta mari ma bata utigane na maundu maria mangionwo ni mundu ta mari magugutwara handu na matingigutwara handu ukire ta mundu uguthama uturikanie ruthingo marauga uturikanie ruthingo-ini. Koguo ni kuga atiriri ni kugiginyana ngugiginyana maundu-ini maria mangicirio ni mega muturire-ini wa mundu. Koguo ni guturikia ruthingo-ini ni gutigana na maundu maya na nigetha nduike muiritu murungiriru nigetha ngakinyira kuria Ngai wakwendaga kunginyia. Amen. Maandiko macio magiaka ngoro yakwa Kate ndikairitu kanini ngimekira thiini wa ngoro yakwa ndimariagira ta kondi ngigitura ndikairitu kega keririirie Mwathani kumia 16 years nginya haria ndokire kuheo muthuri ni Mwathani. Koguo ni kuri na muumithio mwetikira guikara thiini wa Ngai. Tuiritu turia turi haha karia turathikiriria kana ciari aria mari haha ngwenda kumera atiriri ni wega gutuika murata wa mwana waku na nigetha umuonagie njira yaku na nigetha umuonagie wagera haha ni ukura gera haha ni undu ciugo iria muciari eraga mwana cietikira guikara thiini wa ngoro ya mwana ucio athiaga kuraihu. Amen. Na ndi uguo ndi tondu aria my dad ekirie thiini wakwa koguo ndi haha ndirauga my dad kongole sana. Amen. Amen. Ngai witu akindwara rugendo ngiuka mucii wa Nairobi
na ndoka muciĩ wa Nairobi my dad akĩnjĩra ngũgũtwara kũndũ nĩgetha ũkerute gũthoma ũkerute gũtuma kũndũ ũrĩikaraga nyũmba kũndũ tarĩ kĩhũragwo nĩ heho tondũ heho nĩyo yarĩ thĩna wakwa na ngĩikara na mũtumia warĩ wa mbarĩ ciao cia kũraihu a relative ngĩgĩikara nake akĩnduta gũtuma ndĩo hau o ndĩriragĩria Ngai o ndĩ bũrũri-inĩ ũcio nderaga Mwathani nĩ ngũkwĩhoka mũno Ngai ona rĩu ũguo ndĩkairĩtu Mwathani nĩ ngũkwĩhoka tondũ nĩ njũĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka kũrĩ ũmũthĩ ngĩkĩrutwo gũtuma tũgĩgĩikara na mũtumia wakwa o ngĩthiaga kanitha wa Umoja PCA wow na ndĩo kũu ngĩgĩthiĩ mĩaka yakwa no ũgĩtare kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 22 wow koguo nĩ nderuta gũtuma na ndanjia gũtuma thoko ya Umoja ndathiĩ ũguo o njetereire Mwathani na ndĩ kũu PCA nĩkuo ndacemanirie na mwendwa wakwa wow ngĩona ciugo iria baba witũ aragia harĩa thutha-inĩ nĩ ngwenda gũcoka thutha-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ baba witũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha mene arũme anjĩrire atĩrĩrĩ wathe henio nĩ mwanake na kũu barari mwanake wĩgũrĩirwo mũbuto nĩ nyina rĩ mwana ũcio ũgũciarĩra gũkũ ũtarũre nguo cia nyũkwa wĩkĩre ituĩke nabe nĩgetha mwana ũmũhũragĩre nguo rĩ ũrĩaga mwana ũcio ũgekĩra mũgongo ũgathiĩ kũrĩmia one thabuni nĩgetha one thabuni mwana ũcio akagũthugumĩra ũrĩnukaga ta wa gacoirĩ na ngĩkĩra ũndũ ũcio meciria-inĩ literally rĩu ũguo ngĩũrora wĩ mbica ngĩmena arũme ona gothe ta megũkwe bau ndamona ngona mahana nyamũ na ũndũ ũcio ũgĩtũma ndũre ndĩtigĩrĩte Ngai ndĩkairĩtu akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona wetĩkĩra Ngai agũtindĩke rĩ ũkahikio nĩ mũthuri mwega mũthuri ũgũtwaraga thibitarĩ cia goro mũthuri ũrĩkũgũragĩra nabe ndaiva rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ nabe na reke ngwĩre reke itũkaragia ciugo cia muoyo harĩ ciana citũ nĩ ũndũ nĩ ciaraga maciaro ciugo icio nĩ cianjiarĩire mũthuri na hĩndĩ ndaikarire ndĩ Umoja mĩaka-inĩ yakwa ya mĩaka 19 years ngĩcemania na mwendwa wakwa tũrĩ kanitha-inĩ koguo twarĩ kũu twarĩ yuthi tũrĩ hamwe twathiaga kũhunjia hamwe ona tũtoĩ nĩ tũgatuĩka mũthuri na mũtumia rarĩ iria ithiagwo keca ciothe twathiaga hamwe this man akiona kairĩtu thĩinĩ wakwa akiona mũtumia thĩinĩ wakwa akiona kairĩtu kangera mata mũciĩ wake kĩmenyaga kadingĩtiga akiuga kadingĩrekia ona gaka ndirareka agĩkaĩta na gĩkĩhĩtana naniĩ o nginya ndagĩka mũthia akĩni approach na rĩrĩa ni approach ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũnini akĩnjĩra ngĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ kwanyu mũhikana na mĩaka igana ngĩmwĩra gwitũ tũikana na mĩaka 25 koguo nĩ ngũigua thoni gũthiĩ kwĩra baba akĩnjĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ twanjie courtship nawe wanjĩtĩkĩra twanjie courtship ngĩmwĩra he mĩeri ĩrĩ ngeciri na ngahoe Ngai and I used to pray Ngai akahe mũthuri ndathaithaga Ngai atĩrĩrĩ ũkahe mũthuri ũhana baba witũ imagine yani my dad ndamwendire nginya ngĩanjia kuonaga ingĩkagĩa mũthuri ũhana baba witũ nĩ ngathiĩ kũraihu koguo nderaga na my dad nĩ athuri arahoreri nĩ nderaga Ngai akahe mũthuri mũhoreri na Ngai matimũrĩa ngũrũ Ngai aheire kĩrĩa ndahoire amen Ngai agĩkĩhe mũthuri wakwa ngĩkĩ accept proposal yake na tũkĩanjia courtship tũgĩgĩthonga tũgĩũka kũhikania na mĩaka 22 ndakinya 22 nĩguo ndahikire njetereire Ngai itegũthethũka na agĩkĩhe mũthuri tũgĩkinya handũ tũgĩkinya kũhikania tũkĩhikania mũthuri wakwa ena mĩaka 26 na niĩ ndĩna 22 wow na tondũ twarĩ very young ona kuoneka nginya tũmwĩrĩ nginya kanitha andũ moragia rĩu aya nĩ mekũhota mũciĩ lakini Mungu nĩ mwema tondũ aheire kĩrĩa ndahoire I thank God nĩ mũthuri wakwa wherever he is nĩ twaikarire na mũthuri wakwa twakĩhikanirie na Ngai twagĩtũrathima na ciana akĩhe ciana 4 cia tũhĩĩ na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa anginyĩtie kana harĩa tũkinyirie tondũ mũtũrĩre wa kĩhiko mũndũ ahoyaga mũthuri mwega mũikaranie wega mũgĩe twana
na ngikikenera Ngai tondu ni ndakigea gotwana riria ndenda wenda o riria ndenda tondu aheire muthuri wakwa wa guikara nake muthuri wa nyendete muthuri wakwa twendanite na muthuri wakwa nginya tugakira gukorwo turi muthuri na mutumia tukahana arata na ninderaga muthuri wakwa atiriri because I used to love that man ndamwiraga darling tamaka nä misaga gå gakonacha matuku maku nginya mokuru wow nä ndĩriragĩria gũkona ngĩkũnacha nginya ũkũrũ-inĩ waku tondũ nĩ ndendete Jose with all my heart. I know. Na we know arĩa tũkũĩ nĩ tũĩ mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩgĩikara oro ũguo tũgĩkĩrera ciana citũ Ngai agĩtũhe kĩbindi kĩa mĩaka 23. Wow. In marriage. In marriage. And I thank God for that. Nĩ atũmire njikare mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre itarĩ ndarĩra, mũtũrĩre wa wendo. Ũgĩgakinya kwĩra mũthuri nĩ wĩriragĩria gũkamũnacha matuku make mokũrũ rĩ. Ithe ti matendo marĩa njĩkaga. Ithe ti mũtũrĩre ũrĩa njigĩte. Koguo I do treasure my husband. O harĩa arĩ. Njuge Ngai witũ nĩ atũheire mũtũrĩre ũcio mwega. Na o kairĩtu gaka gatarĩ gathomu rĩ. Ngai agĩtũma njamanie na mwanake warutaga wĩra Kenya Airways. Mũthomu. Ngai nĩwe kũringithania. Ona ndĩ kũu gĩthaka-inĩ o kũu werũ-inĩ. Jehova no abaraga. No abangagira mũtũrĩre wakwa. No abangaga kũrĩa kanginyia. Agĩtũcamanithia na Jose. Koguo o kairĩtu gaka gatarĩ gathomu rĩ. Gakĩanjia gũthiĩ thĩ cia nja. Wow. Yes. Tiga thomu no nĩ karaingĩra ndege. Nĩ kũingĩra ndege. Iria cingĩragwo nĩ arĩa thomu. Glory to God. Tigĩra Jehova Ngai. Nĩguo hana. Maũndũ marĩa Ngai ekaga nĩ mamagegania. Koguo mũthuri wakwa akĩanjia kũni promote maũndũ-inĩ. Wow. Akĩanjia kũnyingĩria biacara-inĩ. Na mũthuri wakwa akandwara airport. Agatiga nĩ ndahaica ndege. Tondũ ona ndarĩ o kairĩtu kana. Wathiĩ nakũ? Ndathiaga India. Ngathiĩ Dubai. Ngathiĩ China. Ndirĩ kũndũ itathiĩte kũrĩa gũthiagwo kwa mabiacara. Amen. Koguo mũthuri wakwa akĩndũma nduĩke kĩndũ. Akĩninĩra thĩna ũrĩa na guoya ũrĩa wakũigua ndiathomire. Akĩndua mũndũ. Wow. We ũhikagia mũndũ ũhana ũguo. Ũhana ta Lucy. Ndũkana mũ intimidate. Raise the standard of your wife. Walk with her. Push her to become. Oh yes. Ũrĩa ndekirwo nĩ Jose ngĩtuĩka kĩndũ. Ngĩtuĩka mũtumia nginya andũ araga kwa wĩra-inĩ ndonwo nĩ andũ ũguo manjĩtaga international business ready. Wow. Nginya manjĩraga njoya atumia ao na nĩ athomu ngamonie wĩra. I thank God for my husband. Jose, wherever you are. Mwathani arotũra akũgitĩire. Amen. Na agũitagĩrĩra ime rĩa matu-inĩ. Amen. Mũtũrĩre nĩ wathire ũguo. Na gũgĩkia mũthenya o ta ũrĩa wanakĩra andũ arĩa angĩ. Kwenda mũthuri wakwa kana kwendwo nĩ mũtumia wakwa kana kwenda mũtumia wake gũtiagĩririe mũthenya ũrĩa wanakĩra andũ arĩa angĩ ũkie gwakwa. Kwarĩ mũthenya ndaharirie mũthuri wakwa nĩ tondũ nĩ arĩ na assignment bũrũri wa London. Na nĩ agĩbangĩirwo gũcoka bũrũri ũcio nĩgetha thiĩ arĩkie wĩra na nĩgetha agĩcoke. Na gĩkĩhũrĩra thimũ arĩ wĩra-inĩ akĩnjĩra dear within 2 weeks time nĩ ngũcoka London nĩgetha thiĩ ngarĩkie wĩra ũrĩa ndatigirie. Na gũgĩkorwo kũrĩ o ũguo wiki igĩrĩ tũgĩkorwo twĩna ihinda rĩega mũno. Maũndũ marĩa nyonaga aragia marĩa ndacokire kũmenya thutha nĩ ta kũnjugĩra njugagĩra kwa hĩndĩ. No ndiamenyaga. Na nĩeraga ciana ciakwa agacikaria thĩ agaciĩra na rĩu nĩ ndĩrenda mũcoke kwĩhoera. In fact, I remember that night. Nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke rũciũ. Etire ciana ciakwa. No ndarĩrĩka ngĩruga na mũthuri wakwa kiuma. Koguo ndarĩkia kũruga ndoka na irio metha-inĩ ngĩũria kwa ndadia kwa wapi. Makĩnjĩra Sidadia arienda church. Mũthuri wakwa endete Ngai mũno. Akorwo kũrĩ ũndũ testify nginya ũmũthĩ. My husband loved God. Ngĩmera ayaku niambia akienda kanisa. Na tondũ nĩ ahoyagĩra nyũmba ĩrĩa twambĩtie gwaka rĩu next kũrĩa twaikaraga rĩu wengi. Nĩ ahoyagĩra kuo. Koguo ngĩciria atĩ reke thiĩ ndĩmone no ko nĩ kwa.
Koguo ngiambata stairs uguo ri ngigua akihoya. Koguo ndambatire ngikara uguo riu njeterera akirikia nigetha ngithie tukaria irio. Na ngikimwita. No riria ahingũrie maitho uguo akinyona ri, we used to joke a lot. Aika maitho uguo anyona njiri atiri mucenji uyu. Niki kiratuma uke guthikiria ngihoya. Ngimuna ni ndoria ciana kuri uri manjiro thire kanitha na nduna kinjira ugithie. Koguo ndecira guka ukurora ku guku. Akinjira atiriri ta haica haha iguru. Koguo ngiambata hari ari. Gwakwa opposite kuri ngorofa hau ya ngorofa 5. Akinjira atiriri ndia. Nona ngorofa ino. Ungikenda gwaka nyumba haha ya ngorofa icio 5 ndukana make. Ngũigĩire mũthingi mwega mũno. I have laid a very good foundation ya kũigĩra nyũmba ngorofa 5. Koguo ndũkanaigue wĩna thĩna. Ngĩmũria atĩ ũranjĩra ngaigĩrĩra tondũ ngaigĩrĩra we wĩkũ. Akĩnjĩra ũtakua rĩ nĩathiaga ũgeni. What? Ngĩmwĩra tatiga kũhe ndeto cio ũrahe tũthiĩ tũkarĩa irio. Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũhoro ndakũhe atĩ mũthingi ũyũ nĩ mwega mũno. Ngorofa ta ĩno haha ndũkanaigue wĩna thĩna. Ngĩmwĩra tũthiĩ nyũmba. Koguo tũgĩthiĩ nyũmba. Twathiĩ nyũmba rĩ tũkĩrĩa. Mũthuri wakwa kuma twana twakwa twĩ ngenge. Warĩ mũtugo wake wa gũthiĩ ũrĩrĩ-inĩ wa ciana ciakwa kũhoera ciana. Every day. No nginya ngĩathire ũrĩrĩ-inĩ ahoere ciana ciake. Koguo amarerire moĩ kũhoerwo nĩ ithe. Koguo ona mangĩakomire ũrĩa ageni maceraga magakoma. Oigua magĩtana dad. Na ukuje tuombee. Warĩ mũtugo wake. Koguo mũthenya akĩmera atiriri. Na rĩu nyũ mũrĩ agima. Ngwenda rĩu harĩa ndĩmũrerete. Rĩu o mũndũ nĩ amenyete gwĩtwara kwĩ Ngai. Koguo nĩ ngwenda mwĩrute kwĩhoyagĩra inyuĩ ona itarĩ ho. Na ndikwenda mũtinde mũgĩthumbũra mamu. Nĩ ndĩmuonetie kũgĩa na close relationship with your God. Koguo ona itarĩ ho mũkehoyagĩra. No mundu nda understandaga ndũngĩ connect that time later on niguo ndokire kwanjia gwicokera maundu maria muthuri ucio augaga na nĩ twakinyire hinda tukihoya akikiaria mĩario ĩrĩa aririe na akimera rucio ndaroka guthii London koguo na musicubwe mam sawa okay na tugikihoya na tugikoma na muthenya ũyũ ũngĩ nĩ agithiaga hwaini na gwakwa nĩkuo twahostaga fellowship akiuga ciana nĩ cikumũtwara airport nigetha macoke na ngari niĩ ndigwo mũciĩ nigetha njeterere ushirika no ciana iki insist muno dad situngekukimbiza tu airport na turudi hapana mnajua Thursday tulikuwa nyumbani kwa hivyo sitaki leo watu wakuje watukose na ngĩkĩharĩria mũthuri wakwa the following day na tukiuganĩra kwa heri na mũthuri wakwa agĩthiĩ no otoria uikaraga ukenda kumenya andu aya makinyite ha nona nĩ ciana ciothe nĩ athiĩ ngĩciria njoe thimũ ndĩmũrie rĩu mũkinyite ha no ngĩthi kuoya thimũ rĩ ngĩcamania na thimũ ng'eni hello ni my son second born akijira mam hebu tafuta gari ukuje hapa Jiro tumepata accident and daddy is very serious. Oh God. Kai nĩndetire my neighbor na tukiuma na tugithii koguo tugikinya haria ngari ciarĩte raini mwena ũmwe cirekoma tawo tugikinya hau no tugikinya hau ri tukihurwo thimu tukirwo ni twamuoya tukorei atura tumutware handu angihe first aid no tugikora riu ciana haha ni maringangitwo no ni athie na aria nini atiga first born amutiga hau kirago nigetha aikarie ngari ndikaborwo nigetha ni akoretwo ahurira nake moke aratake maikarie ngari ndikaborwo ni mikora na tukimutigo hau no riu tugikinya hawa nake magikinya koguo tukioya kirago tukabuata dadi mahali ndiperekwa na tugithie thibitari agikihuragwo mbica uguo no riu ni ndamukora riu cikibagito ni kwatwarirwo gain sis tuthie thibitari njega akirega ngimuna haha uri thondekwo thaa cigana twende hospitali kubwa ndio utengenezwe haraka akijetwa ni mahura mbica ri wacha wafanye kile wanafanya alafu twe akiini sisi ni muthuri twari nake my neighbor
akirega akiuga ndahurwo mbica riu ndi sawa reke maugera maruga tuthie andu awira inire nao makianjia kuhurira we Kirago ngimera Kirago ni agia na accident please thiei aria marithiaga nao koguo colleagues na magiukire kuria thibitari na in fact muthuri wakwa akihana ni athondekwo na tukianjia kwaria tukianjia kujoke na makianjia kwira na hau na colleagues metanaga Jamba ndugetikire guthie nake akamera ndingithie kundu tugetirio ambulance nigetha tuthie thibitari no ambulance ni yandireire hanini no ni acokire giuka na tukia muthuri wakwa no turi haha uguo nigetha tumurute haria gati-ini tumukomia gati-ini ka ambulance ri twamukomia akinjira dia weku kimuraini uyu akinjira mimi sikuoni oh god akinjira ndarona kimuraini uyu akinjira sioni so ngikomeria ikaini riake ngimwira ndiamhia akirona muthuri uyu mai ni batiriri please Jose close your eyes and relax we are taking you to a good hospital tukiwa muthuri wakwa tukimigiria ambulance na tukirora ya Mata twathie Mata muthuri wakwa ni akioirwo na makigwo examination room mari nginya na ciana akiria ciana atiri boys are you okay makimera we are okay in fact dad wewe ndio kwa mahali pabaya akimera pana niko sawa natibiwa twende nyumbani o hau mayo kama githesho macindano maruo ngiuga atiriri nigetha hote gutwana muthuri wakwa ri hiuke kacote nyandikithie ciana tondia kwite kandi ciao cia insurance nigetha cia uri okumafuata atwarane nao magithondekagwo na ni hote guthina muthuri wakwa o hau ri habari ni ene ya itura itho akiragwo ni agia na accident na makioya thabari marorete thibitari koguo andu ni mokire thibitari koguo ndi hangiandikithia kandi ri my neighbor agiuka atumia neighbor magiuka makijuria Lucy kai Jose muguthe muno ngimuria niki makijira Jose akiri muibu mutwe muno na ni ndiatigite muibu koguo ndamaikirie maratathi ngitengera rumu ngitengera haria ndamutigite ngimuria kwani kwa wapi makijira aingirio rumu ya haria so nikaenda kwa ile rumu nikasukuma mlango makijira daktari akijira ngoja kidogo na magikia muthuri wakwa na magikimthondeka riu ni njikarite hau thi ngicoka daktari agiuka akiuria it is well akiuria Jesus guku gwakiti jijo tutijanjaga mundu ungeigua watuika emotionally overwhelmed nituheaga mundu rutha ukarira without judging you ginya kiundu kiu gigathira. This is your journey ti rugendo rwa mundu ungi it is your journey it was your relationship koguo we give you the room to cry to ginya kiundu kiu kiume. This is therapy at its best. Oh God, it is well. It is well. Just compose yourself. Daktari agiuka akiuria mutumia wa muthuri no na mutumia wa Jose no akero ni atumira twari nao ni uria agiuka akinyita ciande akijira mam tumeona Jose hatuwezi mweka kwa ward tumpeleke ICU sababu kuna kitu yake hatuelewi. Ngimuria ICU gwika atia akiuma mwega makijia wacha twende na yeye kwa ICU tumuthondekera ari ICU
ngikimera ni sawa na tugikewea agikirutwo guo no riria arutirwo guo na murango kai arutwo guo tondu arutirwo kiongo kina nja kai ngimera tiwe ngimera that is not my husband atumia giura atumia makindangania makinyita makinjira ruce niwe please niwe uyu ni Jose reke tuthie so tukashikajia kwenda ICU no twa kuhiriria kindu 50 meters nigetha tuingire ICU magitengeria gitanda giake gitengerania nao atumia makinyita makinjira please ducereke tuthikahora ni tugukinya koguo matengerire na makihinga ICU ndathi gutindika murango ngigwa ni kuhinge ngikara hau nja tugigikara hau twetereire uria tukwirwo finally kindu after 40 minutes ngigirwo ni muthuri wa twathamana ke church akinjira ni uretwo ngimuria muthuri wakwa ni araria akinjira ona ni ndiwe ni kunjira manjira ngugire ngimira mboco ukikuo uthiurure kana ni araria arafu ungire akinjira hihi ndero ngugire so akinjoya na iguru tugithii uguo ngururitie maguru ndakinya murango-ini maguru makwa magithira hinya ngituria maru akinjoya akinyitirira akinyigiria thiini ngira thiini ngikora arigicairio na mbathia cia white akimera guko ICU akimera ni ndamurehe akirwo muingiria ha thiini agika mbathia uguo kuguo riria kire mbathia uguo ri ngiona muthuri wakwa akometio hau asaganitie moko uguo nginya ciara na maguru ngiuga mbu ngimuria Ngai ngari kimwikire muthuri wakwa riu ndio mamwikirite macini-ini no maramuhinya maramuhinya nigetha mamwikire kire-ini oxygen-ini asibe oxygen-ini ngimuria na ithe mutijirire mamurehe guku kumwikira oxygen kumwikira macini-ini bona sai hamujamweka kwa machine makinjira ati matiikagira mundu macini-ini heartbeats citokirite itaguthukite koguo turageria oku gukiria heartbeats ciake nigetha tumwikire macini-ini koguo makamacini karia gaguthoma hau karathie tiririri ucio nocio ng'ano ya kararuta hau na ngigikara hau ndi mundu muthiru muno ndi mundu uria yuria ciuria nyingi muno na makimuhinya ngimuria riu na githuri ki muramuhinya afu okira gukorwa ariki tondu nigo mukimuhinyire githuri mutimuvunja nginya mahindi ma githuri makinjira please ma'am calm down tunajaribu tu kuregesha heartbeats za Jose Kai my friend sorry twagikarire ndagika thutha wa ndagika cigana ona ngiona kamacini kau gathi uguo gakinya mwisho na ngiona othe marorana but in my mind ndire kindu ta kiugia register machine-ini makwa na oyo agiuka ndagitari mwe agiuka akinyita akijira mam wakati Jose alikuwa analetwa hapa hali yake haikuwa nzuri, kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kurejesha kuleta heartbeats zake juu na tumeng'ang'ana lakini kama imeshindikana. Ngimoria atiriri rafu njiki atia ndimutware ku, so I thought marajira oni maremwo ndimutwarire thibitari ingi
Makijira mam, sio hivyo. Najaribu kukwambia, tumejaribu vile tungeweza. Lakini ni kama uwezo wetu umefika mwisho. Gimulia kwa hivyo, Akijira mam, nakwambia hivi. Wakati Jose alikuwa anakuja hapa, hali yake ilikuwa mbaya. Kwa hivyo kile tulikuwa tunajaribu kufanya ni kuraise heartbeat zake ama kuraise uhai wake. Oh God. Lakini ni kama mahali tumefika, tumeshindikana. Kwa hivyo in short nakwambia Jose ametuacha. Oh God. The saddest news ever. My sister. Girigwo gwika atia. Girigwo guthie ku. Girigwo andu aria matari athuri maikaraga atia. I know. Girigwo kuma muturira wakwa ngutwara ku. Girigwo kuma hau ni ndithiaga nau. Na ni ndoi muthuri wakwa na wali murata wakwa. Girigwo gwika atia. Girigwo gwambiriria ku. Ngĩanjia kũria mũndũ tarĩ mũthuri aikaraga atĩa. Ngĩũkĩra ngĩthiĩ mũkomera gĩthũri. Ngiuga mbu. Ngĩmũria Jose wandiga taũni. Ngĩmũria ndĩthiagĩra kũ. Ngĩmũria ndĩgeraga kũ niĩ ndĩtanagio nao. Mũthuri ũyũ twarĩ nake akĩgeria gũka kũnjeheria hau akĩrotigana nake. Koguo ndarĩrĩire hau gĩthuri-inĩ kĩa mũthuri wakwa nginya ngĩgwa thĩ. Na warĩ mũthenya mũũru mũtũrĩre-inĩ wakwa. Oh no. Mũthenya itarĩ ndariganĩrwo. Na ngĩgĩikara hau. Mũthuri ũcio agĩcoka akĩnjoya akĩnyumia nja. Ndauma nja ya mũrango wa ICU. Ngĩcemania na my brothers hau. Na arĩa mokĩte na arata. Makĩnjĩra rĩu ndutige kũrĩra na Jose nĩ akũhona. Ngĩmũria arahona kũ? Arahona kũ? Arahoneha. Ngĩgwa thĩ. Andũ makĩingĩra ICU. Mbwĩra yarĩ thibitarĩ ĩyo. Mũthuri wakwa arĩ mwende nginya nĩ itũũra. Hoi mũthuri wakwa arĩ mũrata wa everybody. Nĩ ndarucire kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ. But twakĩrĩkirie. No ndĩ hau ũguo njikarĩte. Ciana ciakwa ndacitigĩte thĩ. Ndĩ ũrĩa my first born acensire. Akĩambata ICU. Oka agĩkora andũ no kũrĩra mararĩra. Na niĩ njikarĩte gĩtĩ-inĩ ndĩkunĩkĩte na gĩkoi. Agĩũka akĩnjũria mam nini watu wanalia huku. Ngĩona ahiũka arorete na ICU. Ngĩmuma thutha. Agĩthiĩ akĩguria mathi ũguo. Agĩthiĩ harĩ ithe. Hui. Akĩmũria dad. Umekubali kutuacha. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoraga mũtumia wa ndigwa. Mũndũ ũrakwĩra ũgokerie mũthuri waku. Tondũ Lisa Mwaro lipo na kama lipo jiani. Ũrauga ũgokerie mũthuri rĩ. Ndangĩkwĩrwo we. Okay. Na nĩ twakĩaririe na mũtumia ũcio. Na ngĩmwĩra maũndũ marĩa maragĩrio hitho-inĩ rĩ kana thiri-inĩ rĩ. No maumbũkaga. No maumbũkaga. No mũira wa ndeto icio rĩ nĩ Ngai na Saitani ngoma nawe. Koguo maũndũ macio nĩ mandũ aigana. Reke tũmatigĩre Ngai. Na niĩ ndĩ na ũru nawe. Na nĩ ndakũarika rũgendo-inĩ tũthiĩ hamwe. Na ndingĩciririe atĩ gũkorwo ndĩna mũthuri waku no kũgĩa na thĩna. Na ngĩmwĩra ndoka nĩgetha njĩre mũthuri waku tũtige gũthiĩ rũgendo njethe mũthuri ũngĩ. Akĩnjĩra aca. Gĩkĩmna mĩ sawa. No nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kana hĩndĩ ĩyo ndeto-inĩ icio rĩ
nĩ kũrĩ mũndũ waririe akiuga atĩrĩrĩ arotica kuoya wakwa athiĩ nake mathige macio Ngai angĩthiĩ gwake agakomage kuo te mathige mau arotica gwĩta wakwa okay angĩthiĩ gũkomaga gwake na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna akorwo nĩguo augire no rũciũ mũthuri we no akorwo atarĩ ho na no abatare athuri tondũ nĩkĩo athuri meho na tafadhali tigai kũgeka athuri anyu na ciugo cianyu ni akorwo nyu mũtirabatara athuri acio nĩ tondũ mabatara tondũ rĩu no ngĩrakĩaririe kwa mwana wakwa ithe mũthuri wahuthĩkire koguo ĩtĩkĩrai athuri acio magĩe na mũtũrĩre mũraihu tondũ mena mũbata mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩkĩo itangĩrarekire ruo rũhuti harĩa hahutagia mũtumia wa ndigwa rũgakinyĩra Ngai nderire Ngai mwathani reke njigue ruo no ndũkareke rũkinye hau tondũ nĩ njũĩ rũngĩkinya hau no wĩkĩo na ndikwenda mwathani tondũ korwo twatigwo atumia atheri bũrũri ũyũ rĩ tũngĩka na bũrũri ũyũ koguo nĩ tũrabatara athuri acio nĩ tondũ kũrĩ mathenya marĩa marũgamaga na mageka ũndũ ũrĩa wabatiĩ nĩ gwĩkwo no ũcio ũraugire ũguo rĩ no nyende mwĩre atĩrĩrĩ angĩmwĩra oke gwakwa rĩ kwĩna gwa gũkoma nĩ warĩ koma tondũ ndigĩkomagĩra rũa ngomagĩra ũrĩ ta atumia arĩa angĩ njuge atĩrĩrĩ no mwĩre atĩrĩrĩ mwĩtĩo ũcio wa kwaria nĩ tarĩ we weheire mũthuri kana wake ndangĩkua rĩ no ahĩtie oke no atice oke age gũgacoka mwathani nĩ mwega igũrũ ya maũndũ macio mothe tondũ katika hali hiyo ya uchungu Ngai witũ ndagĩte gũtuonia tha ciake amen ndagĩte gũtuonia ũthiũ wa thũ wa tha ciake koguo tunamshukuru sana Mungu kwa ubali huu na nĩ ngũthiĩ na mbere na kuuga atĩ ndaini sisi ndauga atĩrĩrĩ atĩ kenera mũthuri waku tondũ muoyo he mũthuri waku hinya wa gũgwethera tũindo nigetha angĩgagũtiga handũ na tũmatukũ tũingĩ tondũ korwo mũthuri wakwa ndarĩ na thayũ rĩ ndangĩandigire harĩa ndigire ingĩcuhĩtie mithi korwo ti mũthuri ũcio wakwa I treasure my husband nginya irima mwathani mũthuri wakwa ũtũre mũitagĩre irima rĩa matu-inĩ na ndũkana mũime muoyo Jehova Ngai tondũ nĩ anjĩkire wega nĩ atũmĩte tũtũre wega na ciana ciakwa nĩ atũmĩte tũtũre kĩruru-inĩ no tuoneke ta tũtarathiĩ na mbere no tuoneke ta tũrĩ stagnant no hau tũrĩ rĩ twĩ sawa tondũ nĩ tũrĩaga na tũkanyua na tũkehumba na tũgathoma Ngai witũ nĩ mwega na ciana nĩ igĩkũrĩte itirĩ harĩa ciatigirwo na itiagĩte gũthoma ndũ akĩigua rĩu ndĩna ndĩna maĩ tondũ gacũcũ rĩ ũrorete ona kũgĩa gacũcũ rĩtwa rĩa mũthuri ũcio rĩcoke koguo ndũtigĩtwo theri wega wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ ndatũtigaga ũtheri nĩ mũrĩithi ũyũ tondũ arĩithagia na akainũkia reke tũtũre tũmwĩhoke niĩ ndĩ na ũira tondũ nĩ nyonete ũrĩa Ngai ekaga na nĩ nyonete ũrĩa arũmbũyagia acio ruo rũu werwo ciugo ta icio ciothe njũru ũguo nĩ mwathani woyaga agaikara nacio rekei tũmenyerere kũrũithia athuri aitũ rekei tũmenyerere kũmatwarithia mbara-inĩ matauma nacio nĩgetha Ngai approve point ya rĩrĩ nĩ kumatwara mbara-inĩ amarũithie nĩgetha nawe we ũtigwe wĩ wa ndigwa ũigua ũrĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ wa ndigwa iguaga nĩ ihoya rĩakwa atĩ atumia nĩ mekwĩmenyerera na tũnua twao na matikũrĩrithia atumia ndigwa tondũ atumia ndigwa nĩ marĩrĩtio mũno nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere amen rĩu rĩ mĩaka 8 8 years nĩ iguaga ta warĩrire wega eke njuge he gakona karathondekirwo na taũni gakugĩra mbu ũgathanda mbutu ugeka atia but I would recommend you go for maybe some few sessions cia grief and loss therapist ni very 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 important ni nĩ irandeithirie na no njĩrĩre mũndũ ũngĩ o wothe ũhote kũhota kwĩitũrũra and I thank God nĩwe itũrũra hi kaũndũ ũtangĩrahotete gũkorwo wĩitũrũrĩte na it is going to make a difference in your life rĩu mĩaka 8 wĩ iki na Ngai ndakuimaga irio aca nĩ aheaga no gethamba ũgathira wega no wende mũndũ reke njuge atĩrĩrĩ Kate mũtũrĩre wa rũnĩrĩ live nĩ kĩndũ kĩũru mũno na tiga nĩ maũndũ ta macio makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ ũgekora ũtarĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra rĩ wiki ndirĩ na nĩkĩo raigua atĩrĩrĩ nderaga mũthuri wakwa nĩngĩenda gũkũnacha nginya matukũ maku mũkũrũ tondũ ndirĩ handũ ingĩakirire njore ngakorwo ndĩ nyiki koguo mũtũrĩre wa mũndũ arĩ wiki
nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, nĩ mũtũrĩre wĩ ruo, nĩ mũtũrĩre ũtũraga wĩ wiki nyũmba. Yani ndũyũ ndũngĩ ũĩ gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ wiki, waikara gwaku wĩ wiki. Like me, let me say me myself, ndirĩ socio. Andũ arĩa socio nĩ andũ arĩa mahotaga gũthiĩ niĩ ndiũĩ ũguo, mũtũrĩre wakwa ndũhana ũguo. Koguo niĩ njũĩ kanitha gwakwa, thiĩ harĩa nyonaga ciringi njoke gwakwa nyũmba, ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Na mũndũ anakira na akenda na akerirĩrio na kũhika kũu, na rĩngĩ andũ manahika na makagĩa na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wa kũhika, na angĩ ona manahika na makagĩa na ruo nĩ ũndũ wa kũhika. Njuge atĩrĩrĩ, ndingĩthũra kũhika. Ngai angĩkuonera mũndũ tondũ Ngai nĩ mũmathi. Nĩ mũmathi. Ngai nĩ mũmathi. Na hihi kũrĩ mũthuri wĩ haha ũngĩkorwo hihi akwĩrĩirwo nĩ mũtumia wake kana agĩtigwo nĩ mũtumia wake, tondũ rĩmwe nĩ tuonaga athuri ta matakorwo na emotions, but they still have emotions. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha atigirwo nĩ mũtumia wake kana agĩkuĩrwo akĩona thĩ nĩ yatumana, tondũ we ndeciragia atĩ nĩ kũrĩ ũtukũ ũmwe ũngĩkinya akorwo atarĩ na mũtumia wake. Na hihi nĩ akinyĩte handũ akaigua no ende companion, nĩ akinyĩte handũ akaigua no ende gũkorwo hihi na mũtumia mangĩkĩra na ũrugarĩ kana mangĩkorwo makĩaria. Opportunity ta ĩyo Ngai angĩmĩrehe rĩ, would you take it? Oh yes. Wow. Oh yes. Affirmatively? Yes. Yes. Nake Ngai rĩ nĩ mũheani. Amen. Woma. Amen. Na rekei tũtigage gwĩtua gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo na mũndũ wake. Gũtirĩ. Tiga nĩ andũ majanjaga mũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Tondũ ona ta rĩu video ĩno tondũ nĩ kũiguĩka rĩ, kũrĩ andũ kũigua makĩaria Lucy araugire nĩ arenda kũhika rĩngĩ, manjĩrĩrie gũpoison ciana ciaku, manjĩrĩrie gũthũkĩrĩria maũndũ nginya kanitha-inĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia wothe ũtakinyĩtie mĩaka 60 ndaretwo nĩ kĩrĩkanĩro mũtumia wa ndigwa, tiga nĩ ithuĩ tugaga ũguo. Na Ngai angĩkũmathĩra akũrehere, you are still beautiful, you are still young. No ũkorwo na mũndũ hihi wĩ hau akorwo hihi nĩ agereirio maruo ta marĩa ũgereire, ni no akũhũrĩre thimũ mwarangie. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ atĩ matukũ maku ma kũrigĩrĩria nĩ mega gũkĩra matukũ marĩa mahĩtũkĩte. Marigĩrĩrio maku no marĩagĩrĩra. Tongĩrĩkanĩro kĩrauga ĩrai arĩa athingu atĩ marigĩrĩrio mao no marĩka atĩa, no marĩagĩrĩra. Ngwenda ũheane namba ciaku cia thimũ, no ũtanaheana nĩ ngwenda kũhe andũ mũkana. Family ĩno ya Kate Njijo Official, arĩa matwĩroragĩra, arĩa masubscribĩte na arĩa matasubscribĩte, ndũkanarehe itherũ na ndũkanerĩre mũtumia wa ndigwa ũndũ ũtangĩhota gwĩka. It is very dangerous. Na nĩ kũrĩ no attract kĩrumi harĩ we mwene ũngĩthiĩ kwĩrĩra mũtumia wa ndigwa ũndũ ũtangĩhota kũhingia. Ndamũthaitha mũtumia ũyũ akĩheana namba, ndũgetĩkĩre kũmũhũrĩra ũmwenjoy, ndũgetĩkĩre kũmũhũrĩra wĩcirĩtie wĩna meciria ma kũmũhũthĩra, kana hihi kũmenya kanyamũ karĩa atigĩirwo ndarĩ kĩndũ, indo ciothe iria nacio nĩ cia ciana ciake. Koguo Ngai nĩ njũĩ nĩ egũkũmathĩra tondũ nĩ mũmathi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ahea mũndũ chance ĩngĩ ya kerĩ. Ngwenda ũheane namba ciaku cia thimũ, ũcoke ũtũhe a parting shot ũrĩa ũngĩenda kwĩra mũndũ nĩ ũndũ wa kanjani kau ũgereire, nĩgetha tũcoke tũtirĩhe. Amen. Namba ciakwa nĩ ngũheana na njuge o ta ũguo tiauga. Niĩ I don't know how to joke. Niĩ nyendete gũkorwo ndĩ mũndũ serious mũtũrĩre-inĩ, koguo ndingĩenda mũndũ ũngĩthaka na mũtũrĩre wakwa. Na tondũ Ngai no andũrĩtie, na tondũ Ngai no ekũndũ arona kũrĩa kũngĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ serious, I have no problem. Nĩ ngũheana namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0712 261 923. Cokera namba ĩyo 0712 261 923. Wow. Mathania mũrathime na amwĩke wega. Na ciugo ciakwa cia mũico nĩ nguga atĩ Ngai witũ ndahiranaga ihu atoĩ gũciarithia. Ũguo nĩguo maandĩko maugaga. Koguo ndĩretĩkia ona mũtũrĩre ũyũ maũndũ mega no makwagĩra. We wĩ hau, we wĩ na thĩna, we wĩ na ruo ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ waguo, Ngai witũ nĩ oĩ mũico waku. Ngai nĩ oĩ ũrĩa Ngai o ta ũrĩa Ngai atuthũrĩire Hagai ngĩthima werũ-inĩ, nĩ njũĩ nĩ agũgũtuthũrĩra tondũ Ngai witũ nĩ mũtuthũri wa ithima. Amen. Na ona ciathikwo
nĩ ciacokire igĩthikũrio rĩngĩ. Koguo nĩ ndĩretĩkia Mwathani atĩ angĩkorwo kũrĩ maruo wĩna mogereire, kũrĩ maũndũ mathikĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku, Jehova Ngai nĩ aroka nĩgetha gũthikũrĩria ithima na nĩgetha mũtũrĩre waku kwagĩrĩre o ta ũrĩa Ngai angĩona nĩguo kwagĩrĩire. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Amen, amen, amen. Na oho tuongerere tuge atĩrĩrĩ, Ngai ndatũmaga kũgĩe na ruo gũtarĩ na kĩndũ kĩraciarwo. We ũragerera ruo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arohiũha-hiũhia kĩrĩa endete gĩciarwo kũhĩtũkĩra ruo-inĩ rũu rwaku. Mwathani akũrathime na gwĩke wega na ngũririkanie atĩ we wĩ hau kanua gaku, ĩtĩkĩra gatikarehere mũthuri waku mbara, gatikarehere ciana ciaku mbara, nĩ tondũ wa kũrĩrithia mũtumia wa ndigwa nĩ ũndũ wa ciugo iria ũraria kana mĩario ĩrĩa ũraria na ũgathugunda, nĩ maiguaga ruo. Ona makira magekĩra a bold smile, nĩ maiguaga ruo na magaikia ciugo icio ngoro-inĩ yao, na mangĩrĩrĩra Ngai aigue matu-inĩ tiga kwenda kuona maũndũ marĩa Ngai angĩkũrehera. Ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya rĩu twamĩtiriha. Ngakũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel ĩ harĩa Kamiti Road, mita magana ta merĩ ũguo kuma harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Jacaranda Gardens. Waingĩra ũguo nĩ ũgũkora kĩharo gũkũ ũngĩenda gwĩkĩra team building, nĩ ũgũkora kwĩna swimming pool, nĩ ũgũkora kwĩna irio njega na mĩthako o yothe ĩrĩa ũngĩenda. Acio nĩo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩenda kũmarĩrio nao namba ciao cia thimũ cia hau, kana naniĩ no ũnjarĩrie nĩgetha tũhote gũkĩbangana. Ngakũririkania dina itũ ya mũthenya wa mweri 11 harĩa Mapwac Hotel mweri 11 August, no mweri ũmwe tu watigara nĩgetha tũcoke gũcemania hau, nĩrĩo tũgakorwo tũkĩrugũria CBO itũ, Restoration of the Hurting Heart, nĩ ũndũ wa atumia a ndigwa na able mothers arĩa tũrenda gũkĩnina kahinda gatarĩ kũnene mũno. Nĩ megũkorwo makĩhota kwĩhe irio, nĩ megũkorwo makĩhota gũkorwo ciana ciao itiraingatwo thukuru, na nĩgetha onao mamenye na makorwo na gĩkeno gĩa gũkorwo na andũ mamanyitĩrĩire. Dress code itũ ĩgakorwo ĩ purple and a touch of white, na uririkane marĩhi-inĩ ciringi 2,000. Namba itũ ya kũrĩha kana till number itũ ĩ hau kĩanda, nĩ ũgwĩkĩra na mbeca ciaku, na nĩ thengio nĩ ũndũ wacio makoretwo makĩrĩha mbeca cianyu safe, na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩtũkagĩa na mũthenya mwega. Wĩ kambuni ĩ hau, no wende gũtũnyitĩrĩra, no wende gũtũ-sponsor, no wende gũka gũtwĩra ona hihi kĩrĩa mwĩnakĩo, nĩgetha ona atumia aya no megĩre na kanyamũ kao kana gatĩri kao. We are inviting you nĩgetha mũgoka tũnyitanĩre, tondũ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũgĩtuka. Na nĩ wega mũno inyuĩ mũkoretwo mũkĩnjarĩria, inyuĩ mũsubscribe-ĩte, ĩtĩkĩra gũsubscribe na wĩtĩkĩre gũshare, kũ-like na gũ-comment, nĩgetha tũkamenya nĩ kũrĩ ũndũ tũreka. Ngai amũrathime na amwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemanio video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ na gũtũngie mũnyaka ũrĩa arokagĩria Jerusalemu o mũthenya, nĩgetha ũgoci na riri na gwĩkĩrĩrwo cikorwo ci ciake na ithuĩ tũtigwe na kĩrathimo. Shalom, shalom.